kũruga mabiacara so nĩ nyendete mũno kĩrĩa nyendete kũhũrwo mbica nao na gũpost kĩndũ kĩa mbere nĩ hinya mũno menye relationship yakwa tondũ o mũndũ ndapost njugaga twĩ ndũgũ gũtirĩ mũndũ twĩ ndũgũ no nĩ nyendete kuga ũguo tondũ thikũ ici andũ mangĩrwo marĩ monaga tarĩ kũhenio nona yani like tuge ũguo postaga rĩ meciragia nĩguo nona rĩu ĩkau maria ũrĩa mararia kwa marauga mauge no mĩtugo ndĩkoragwo ĩhana ũguo no nĩ ndĩ itherũ hakwa nĩ nyendete itherũ mũno na andũ aingĩ nĩ monaga hana gũkorwo wa maraiha kĩratĩra kiugo kĩu na ti kĩega no itherũ ndĩ nĩ ndĩ itherũ mũno na arũme so nĩ wendete mũno gũkorwo icocio mũno na arũme mũno no ti kuga atĩ ndĩ mwaganu ũguo otho mũndũ no akĩrĩka waganu gake hanini nĩhoteterithia tondũ rĩu ũmũthĩ ũngĩnjĩkĩra nyingĩ rũciũ nyona nĩ wĩkĩra ũngĩ definitely ũrĩa ũrekĩrĩte ira ndũnatangĩthia akinya andũ nĩ ekũrakara aca tondũ nĩ mabĩstĩ nĩ hinya kũrakara tondũ wa rĩrĩ tũngĩkorwo tũtarĩ na ũndũ nawe rĩ ndũngĩkorwo ũkĩrakara ũkuga ndamũpostio tũrĩa ndĩragũpostĩte haya mwĩtagwo magĩkwina rori atĩrĩrĩ Prince Mũrĩithi waugire ũkahika rĩ njokeria mĩtambo-inĩ ihinda na mathaa nĩ cia Ngai na ihinda rĩa Ngai rĩakinya no ngahika haya Sakata Mso akiuga thank you mũno nĩ ndakuona Ben Rotich Miato Kesik Justin na Koike Z Karuiro Kamau M-Pesa na thank you mũno ndĩrenda mũrie kĩũria tũkinĩkĩrie kũrĩkia tũrarĩkĩrĩra mũtagwo Prince Mũrĩithi na ndienda gũthoma rũmaya mũroga ndĩrenda gũthoma kĩũria o gĩothe ũkorwo kĩũria mwĩtagwo Prince Mũrĩithi rĩu mwĩtagwo Prince Mũrĩithi nĩgetha njũrie mũndũ hau ĩ thaa ici nĩ ũrandĩte kana ndĩ mũndũ mũno sorry ndĩkĩrĩ nomo kana kũdate nĩ atĩ ũkorwo atĩ na rĩrĩ wĩna waku wa ngoro nĩguo ngũragia in short ti wa ngoro nĩ kũdate kũrĩa niĩ ndĩtaga rĩ nĩ kĩũmbĩste ndĩna ũrĩa ugĩte nĩ waku wa ngoro so nĩ kĩũmbĩste kĩũmbĩste kĩro gĩtũra rĩtũinĩ moro embakasi ndĩndakũra wa moro wa mbaire ndakuona Sakata Mso akiuga Ngai ruo na mũndũ tagwo Tatamari kanake nĩ acokereria oro rĩngĩ rĩu mũndũ tagwo Paris tũgĩtagĩrĩra ciũria nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kaũndũ karĩkũ we kau iguaga like wĩkinya atĩrĩ rĩngĩ ugaga atĩrĩrĩ wĩkinya mweri ũngĩ ũroka no nyenda ũkorwo nginyĩte handũ fulani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku reka nduga atĩrĩ ingĩgakinya haha ũguo nĩ ngaigua njiganĩire hakwa nĩ ngeragia mũno ũrĩa ingĩteithia andũ na gũkorwo ndĩingĩranĩtie na andũ in fact ona nĩ thiaga rĩngĩ ta taũni ya gwitũ ũkona rĩngĩ reke hũthĩre kiugo onjokora ũkona mũndũ ta ũcio nĩ oka na nĩ akũgeithia rĩngĩ haima na mũndũ ũgũkũrorete ageciria ndũkũgeithĩka nĩ ngeithĩkaga mũno na ngakena mũno na ngauga o mũndũ he kĩrĩa gĩatũmĩte atĩa aumĩre so nĩ ngeragia gũkorwo ndĩ close mũno rĩngĩ na mũndũ wĩna thĩna nĩgetha tũteithanie so korwo niĩ no hote nĩ nyendete gũteithia mũno ingĩhota niĩ yakwa ingĩhota rĩngĩ korwo na ciana onokorwo no cigana ũna ingĩhota gũteithia no kene ona to ciana ingĩhota gũteithia mũndũ ona hĩndĩ ĩrĩa ndeithĩtie mũndũ nĩ njiguaga ngenete wow apart from that tũramenya o mũrata o mũndũ nĩ arĩ thũ ciake na ti othe ũkenagia ti othe nginya makanuma nginya inbox nĩ kũrĩ no harĩa ũtangĩgweta mũndũ rĩu ngwendaga gũkorwo ũkĩarĩria rĩrĩ mũrata ũcio ũyũ nĩ mũrata atĩ ũngĩkorwo wĩna gathĩna no ũhote kũmũkaĩra na akũigue ũkĩmwarĩria hau rĩngĩ ũkĩmũcokeria ngatho cia mwanya oroho acio matakwendagĩrwo wega ona ũkĩmera kaũndũ kanini gatekũmahinyĩrĩria mũno acio matigagĩrwo Ngai nĩ ndĩ arata a hakuhĩ mũno arata mananyitĩrĩra
Kĩndũ kĩa mbere ni no njokerie group ya Friends with Benefit ngatho mũno tondũ nĩ manyitĩrĩire mũno hĩndĩ ya maima na makĩndwara nginya mũciĩ nĩguo wendo ũcio nĩ njiguaga ũhotete mũno ndingĩhota kũmagweta tondũ nĩ aingĩ no nĩ ngenaga mũno no njokerie ndagĩtarĩ wakwa ngatho tondũ like serious hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ na moritũ maingĩ mũno so nĩ ndabataraga counseling nĩguo na nĩ ndathiaga nĩ kaba gwaria mati kũgũrũka ndagũrũkĩte nĩguo no nĩ ndathiaga tondũ mwaka ũcio nĩ nda lose andũ atatũ na magĩthiĩ kũ itarĩ kuo so ndaigua ruo mũno na ndahanĩte ta like nĩ ndĩrabatara counseling nĩguo nĩ ndonaga counseling kwĩ ndagĩtarĩ bado kũrĩ arata akina tata Monica Eliza Shushu Tũrũgano kina Sakata Mso Shirador nĩ manyitĩrĩire mũno na Ngai amarathime awa ng'ombe ningĩ biũ ndingĩhota kũmagweta othe nĩ manyitĩrĩire mũno mũndũ wĩtagwo maromũkĩra ngatho icio mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Lucy Wangũiruga nĩ ũmũhingĩrĩirie nĩ ũgirĩtie ahike tondũ auga atĩrĩrĩ rĩrĩa ũgetĩkĩra kũhika nĩguo akahika no mũndũ na mũtũrĩre wake rĩu rĩngĩgirĩti nakĩ ndirona kĩndũ kĩngĩgiri tondũ rĩrĩ ona korwo no mũthuri ndĩ nake rĩ na batara kũmũhikia rĩ no ngũhikania koguo niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩmũgirĩrĩirie nakĩo ũguo nangĩkorwo na nyona na mũndũ na nĩ araigua ta mbangĩhikania nake niĩ in fact nĩ nyendete gũkorwo na mũiru ikĩhika mũthikĩrĩria wakwa niĩ ndiratũkana toĩ no mũthĩ harĩa gũkoma no Ngai mwega anyway mũritagwo tata Monica na mũritagwo Ann Maũra wa Mbaire na arĩa othe maratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ harĩ na link hau ũngĩrora hau mwena wa comment-inĩ hena link hau njĩkĩrĩte ona ngamĩpin link ũngĩbuata nĩ gũtwara mwena wa YouTube na nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩra video cia mũndũ wĩtagwo Peris Mũrĩithi kana tabarĩra ĩno ũgũkorwo ũngĩmĩkĩra hau itarĩ haraihu nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra video ĩno wega no thiĩ harĩa ũtige nĩ wa subscribe no ũtige nĩ wahutia notification bell ĩyo na link ĩno ũngĩshare kũrĩ andũ nĩgetha ĩkinyĩre andũ aingĩ mũno makĩria ũkorwo ũgĩkĩra episode cigana ona ithatũ ngwĩciria nĩ ithatũ twathiĩ cia mũndũ wĩtagwo Peris Mũrĩithi na gwĩkĩra ciothe cirũmanĩrĩire na nĩgetha wone rĩrĩ minjira ndĩ nayo gũkũ thĩinĩ wa mũtambo mwone ona nĩ ndĩrageria kwĩyũmĩrĩria mwone nĩ ndageria kwĩyũmĩrĩria na maũndũ magĩthiĩ oro wega rĩu mũndũ wĩtagwo Peris ndũngĩaga kaũndũ ũngiuga tũkĩrĩkĩrĩria ũngĩra sabiki ũngĩ wĩ hau rĩngĩ mũndũ nĩ ageria gũtuĩka ũcabiki kana rĩga angĩambia nako kana agĩka atĩa akinya ta ũkinyĩte ũcabiki ona ndũrĩ hinya bata nĩ ũkorwo wĩ mũmĩrĩru ona kũrĩ marumanaga nĩgũcokagia ũru noko like ndũrĩ mũndũ wa kũrakara narua mũndũ ambagia o kahora na ndambirie o kahora na ndambĩrĩirie gũkũ kwa mawĩko na mũndũ ũrĩa wathomeire yani ndaiguire kaũndũ kau kangenia mũno gũthomerwo message korwo harĩ na mũndũ rĩu tiga rĩu acio rĩu tũtaerewanaga nĩ ingĩathiĩte rĩmwe mangenete nĩ ndathomerwo message arabu nĩ ũndũ wa gũthomagĩrwo rĩu maita maingĩ rĩ yani kaũndũ kau nĩ gokaga gakaingĩra mũndũ na gũtag mũndũ ũgakora rĩu nĩ agũtagire gũkũ ũguo so mũndũ athiaga amenyerete o ũguo mũndũ wĩtagwo tata Monica roria nĩ nyĩmbo irĩkũ wendete cia mũthũngũtho kana aroria atĩrĩ ta njũrire Peris Mũrĩithi nĩ nyĩmbo irĩkũ endete nĩ nyendete rwĩmbo rwa Shirũ wa JP rwĩtagwo Irema ndĩrwendete haya nake mũndũ ona akĩaria ũhoro wa EPL nĩ ũthakagira nĩ ũiguaga cia mĩbira nĩ mũndũ ũrori EPL atĩ wĩ wa timu no ĩya message ĩyo nĩ mũndũ ũrori ũhoro wa timu ya EPL na okay Sakata Mso ũrĩa atĩrĩ Peris una support team gani ya EPL nĩ wega wakwa njũragia kũringana na ũrĩa nani ndĩrorio message ĩyo yoka nĩyo ndĩmĩthomaga niĩ akwa ndirĩ fan wa mũbira no nĩ nyonaga rĩngĩ nĩ njiguaga Arsenal na ngaugĩrĩria Arsenal no kana no niĩ hakwa nyendete movie na kuwatch sana no njikare mũthenya mũgima ũguo tu na remote niĩ nyendete kuwatch wow rĩu ndĩrenda kũnengereria mweke ũyũ na nĩgetha ndĩramenya wĩna macabiki maingĩ mũno na nĩgetha ũkorwo ũgĩtambũra arĩa ũkũhotithio nĩgetha rĩrĩ makiuge marĩ mũciĩ na ndona kũrĩ megũkũrehete nĩgetha nao makiuge o ngiri igĩrĩ ithatũ tũthiĩte ũguo
ida nä rä aku Okay, nĩngũcokeria mũndũ wĩ haha na ndĩmũ salute mũno, mũcokerie ngatho nĩ best yakwa mũno, etagwo Thairũ wa Ng'endo, nĩ mheshimiwa ũroka incoming ũroka mwena wa Mũrang'a Gida, nĩngũmũ salute mũno. Ndiagĩte andũ aigana ũna na Sakata ndina mabeste maingĩ mũno, Rusi Wangari, Masimwaniki, Tata Monica ndimugeithĩtie, Grace Kimani, ucio nĩ my aunt kwanza, Elizabeth Mwangi, Simon M Mwangi, Wang'ombe wa Kakamega, Mwangi wa Gĩthabai, nsa ndamugeithia mũno. Yes, Simon Ndung'u, NCJC, ni wengi usalimike. Maithe kiothe. Bas, kĩo gĩaku kĩa mũthia nĩgetha ngorwo gĩkaribisha ageni arĩa megũkĩrehete gũkũ tondũ na gĩũka wĩ iki, na ngatho cia mwanya mũno hakwa personally tondũ nĩ hotire ũkiuta na makĩria mothe gwĩtĩkĩra na gũgĩũka gũkwa Mweko FM tũtiagĩrĩra ũndũ ũcio ũguo ni hakwa personally na ngethie Edward Gĩthĩnji aithĩte sana sorry kũriganĩire nĩ ndamũtambũra mũno. Haya, kĩo gĩaku kĩa mũico ti kĩa mũico kĩa mũthia kaũndũ karĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ andũ ona mũndũ agĩthiĩ ũguo nĩ wega ũkahoya rũgano ũkarora harĩa mambĩtie ũtanakinya gũkua ngoro, tondũ andũ nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ rĩngĩ mahũthĩrĩte ũguo na akuo we ũgeciria wĩna gathĩna na rĩngĩ gaku rĩ ona ti kanene nĩ kaũndũ mũngĩsolve, na niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ ngoraga mũndũ like akinyĩte mũico ndarĩ na ũndũ ũngĩ rĩu atigĩte anjĩra rĩu niĩ peri ũmũthĩ ndaga gũkua ĩno ndawa nyitĩte rĩngĩ nginya hũrĩirwo thimũ ndaroya kesi icio nĩ ndũnganaga nacio, no rĩngĩ ngakora ndahoya namba ĩyo na Ngai akahe favor tukaria nake ngamũria rĩu weka ũguo rĩ niĩ nani ngwĩka atĩa, kana ũguo ũrenda gwĩka rĩ nĩ ũreciria ũhoro wa mamu wanyu, kana rĩngĩ nĩ ũreciria mũndũ ũrĩa no yo mũndũ nĩ arĩ na mũndũ ũrĩa ũkoragwo amũrorete no nyende gũtuĩka ta ng'ania nona so we wakua ngoro rĩ nake mũndũ ũcio wĩ thutha waku rĩ egwĩka atĩa, so nĩ ngeragia kũmĩrĩria andũ na mũndũ agacoka no so kĩu no kĩheo bado na no njokagia ngatho. Nĩ ngũcokeria Mweko FM ngatho mũno. Ngai amũrathime. Amen. Mlitogo lencheze wakati akiperis pia mimi nitakuja huko Mweko. Thank you so much. Tatamani kwa kitegera ugatirire. Olidikania ndo horo guthie Murang'a ni ko murathie. Ni tugathie Murang'a Friday. Tugathie kwa shikoshiko. Okay. Haya. Mlitogo Sakata Mso, thank you muno. Irene mamake asante sana. Okay, peris na okekia Maiko. Turia miturana mara mamburi. Okay. Egoka. Edward Gĩthĩnji akiuga atĩ rĩithia miji ĩyo ya Vasha nĩ Rose ndako na mtogo Sabina Mapeo agĩrĩria Paris amorambĩire thengiũ mũno makĩria ana tũgĩkaribisha ũcio ũngĩ ndĩrona nĩ ũkĩte na andũ ndenda mũikarĩre hau na mũthikĩrĩria wakwa nĩ wega mũno ũkorwo ũgĩkũmenyithia atĩ nĩ ũndũ wa video ici cia Mũrĩtũ kana tabarĩra ĩno ya Mũrĩtũ Paris Mũrĩithi no korwo mukira kura mano wa YouTube na kuma ukira YouTube iriku kuria kwa DJ Love Official link hau na kuria kwa Mweko FM radio station bado no korwo mukira kiritagwo video yake hau urabatara wikate utira no subscribe kiritagwo channel yo uyukanie nayo utira no subscribe no tira no share no utira notification bell bodo ndo makomari sawa hari ka ndo wariganirwo na timu itagiriganirwo niyo Three Wise Brothers mageithike muno akina yule mpore mwana mwende mwaura salute. Asante sana. Haya ndona na miji muthikire wakwa miji ici nĩ ũciona wega kũrĩa mwana wa YouTube ndĩrenda akuhĩrĩria haha ũguo nake nĩgetha ũkĩmũmenye nĩ miji ĩrĩkũ. Karibu sana. Thank you. Kũhana atĩa? Tũrĩ na ũru. Waragia ũguo. Yes, marĩtwa maku? Njĩtagwo Sakata Mso. Wewe nĩ Sakata Mso? Wow, geithia gĩkĩranie basi. Ngwenda kũgeithia mashabiki wenzangu arĩa othe manjũĩ. Nĩguo. Ngoragwo ndĩka dancer kũrĩa ũguo mtandao-inĩ. Ngoragwo bado Vixen.
Ni ndabũrĩte andũ maigana ũna kina Wang'ombe wa Kakamega, Tata Monica, Sheila Doll, Paris nĩ ga-sister gakwa itangĩriganĩrwo ndikendete mũno. Kũrĩ andũ ta Semo wa Murera, Kim wa Nyandarua, kina Mbũgua Icoki. Ni wengi siwezi wamaliza. Ni andũ aingĩ mũno. Nĩguo. Yeah. Na wĩiguaga atĩ rĩrĩa ũratuĩka rĩrĩa ũramenya wĩ cambĩki? Nĩngenaga mũno. Ũcambĩki ti kaũndũ ka raithi. Nĩ gũkoragwo na cyberbullying. No tũng'ang'anaga na mũtũrĩre. Tũkoragwo vichwa ngumu. Ibatiĩ gũkorwo ũguo. Ndũgũ yaku na Paris ihana atĩa? Ndũgũ yakwa na Paris? Ĩyo nĩ ta hakuhĩ njuge ya thakame. Nĩ ga-sister gakwa. Hakuhĩ mũno. Arakorwo ndariganĩirwo nĩ kuga. Tukoragwo close mũno. Ona ũcambĩki bethe twanyitanĩire ũguo tũkiuga he na tũkwenda gũkinya handũ fulani. Rĩu tũkĩnyitana ũguo tũkĩambĩrĩria ũcambĩki. Asante sana. Ndakena mũno nĩ wĩtĩkia ona ũkĩmũrehe gũkũ. Twacoke ngatho. Tata Monica auga atĩrĩrĩ Sakata Mso na niambia watu waje atutie kwaria gĩthũngũ anyway. Twakena mũno na ũkĩmera bathi na mbere na gũthikĩrĩria Mawĩko FM. Na ica ikuhĩ nĩ tũkumaga online. No na ica ikuhĩ tũkuma online mũtũthikagĩrĩria na karedio wega ta wega. Nĩ gũgũkinyanĩra. Amen. Ĩni atĩrĩrĩ. No nyende kwĩra arĩa marathi Mũrang'a tucemanie Mũrang'a. Kwa ũcetagwo Shikushku. Nĩ gũgakorwo na macambĩki maingĩ. Ona ndũkĩre welcome. Nĩ gũka. Irio hũ ndũngĩnina. Rĩu Paris nĩ ndaka ingĩkandatĩra ukamenya nĩ Paris. Nikamenya ũguo. Ukamenya nĩ Paris. Ndona naigera mũtambo-inĩ ingĩkandatĩra ukamenya nĩ Paris wa kũndirikania. Sasa. Ndona twĩna cameraman haki haha ũguo. Thank you. Thank you mũno. Nake akwĩria ũguo tũmũmenye na nĩgetha nake akiuge maũndũ merĩ matatũ gũkũ kwa Mawĩko FM. Thina mbere na gũtigĩrĩra atĩ wabuata link ĩyo hau ya YouTube hau thĩ andĩ mĩpinĩte hau subscribe no share no nĩgetha andũ aya ndĩrakĩaria na gũkũ thĩinĩ wa mũtambo no gũkorwo kĩmwana hau thutha wa ithaa rĩmwe na nĩ gũkorwo ndĩmĩkĩrĩte hau. Karibu sana. Sasa Poa. Aya, ũgũthaka rogo mambo? Poa. Karibu sana. Thank you. Wĩtagwo atĩa? Naitwa Sheila Doll. Sheila Doll. Kuma kũ? Kwetu ni Tharaka Nithi County. Chuka. Nĩ kũ kumĩte? Gũkũ mũrata-inĩ ũyũ. Gwĩ Paris. Wĩiguaga atĩ rĩo nawe ũratuĩka shabiki? Wĩiguaga atĩ rĩrĩa ũracambĩkĩra rĩrĩ onokorwo to gũkũ rĩrĩa ũratuĩka shabiki handũ? Wana feel poa sana by the way. Temene message yangu inasoma. Nafurahi sana. Like ile siku yenye ilisoma mara ya kwanza. Hiyo siku nilishinda job nimefurahi. Rĩu ndũgũ yaku na Paris ĩkoragwo ĩhana atĩa? Paris ni beshte yangu mzuri. So far tangu nimjue. Sijaona ubaya wake. She's a good friend. Na sizitaka hata iishe. Hau naho. Ũndũ wa mũico ũrĩa ũngĩkiuga ũngĩkĩra Paris? Ule venye naweza mwambia. Rose jihado na tutamonika. Ũndũ ũngiuga? Kwambia nani? Azin, ndio kiugo kimogira Paris ta mũrata waku kama rafiki yako. Naweza mwambia tu abarikiwe. Na hiyo upendo izidi. Na hiyo tena ubeshte izidi. Na kitu tena paria niite twende. Na mwambie fikirie mambo ya kuwa presenter by the way. Unaona ni mtu. Anaweza, by the way anaweza. Mkienda na yeye kwenda ukimwambia hiyo mambo ya kuwa presenter. Kuna swali ningekuuliza lakini juu nimekumbuka sijauliza Sakata sitakuuliza hata wewe. So nimefurahia sana kwa kuja kwenu. I'm so happy. Na siku nyingine labda tutaita Sakata na tugwita mũrĩe rĩu. Paris nake rwa mũrehe nĩgetha nĩnyuĩ tũkĩmũmenya makĩria. Nĩkĩo tũrenda kũria kĩũria kĩu tondũ twakĩũria rĩrĩa tũkamũita interview. Citi hega. Na mathi na kũu mũkinyie andũ wa ngumo ya Mawĩko FM na ica ikuhĩ nĩtũroka wega ta wega. Ati hega? Basi mũthikĩrĩria wakwa ũrĩa tuma nake kana arĩa tũkiumana gũkũ kwa Mawĩko FM megũtongete metagwo Paris Mũrĩithi nĩ cambĩki woma na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria na wĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtithiĩte ni no ndĩrĩcokereria na ũrĩa ũgwĩka tigĩrĩra atĩ tafadhali
Tawali kane ndona kirito kwa message yaku na gacokia ngatho cia mwanya muno makiria atigira no akakirito gukira iki account yo kirito channel ndaki hau igwa ya YouTube atigira no subscribe no iki kirito gushare tondu video icio guko ngicigirira hau thutha wa ithaa rimwe na nuthu nĩ thaa kenda kana thaa 10 nĩyo yatigaria wega sekunde ciganona no tũrũitha na ndagĩka icio na nĩgetha maũndũ mothe makwa marĩ mega ndĩna ithaa rĩngĩ rĩmwe haha ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra marĩa tũgĩkaga oro mũthenya nĩ Ladies Wednesday nĩ tũracokereria ũkĩnĩ kwa Meko FM gĩthima kĩa mwĩhoko. Welcome.